Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrutani ũrĩkũ ũngĩ tũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu mũrango wa ikũmi? Tũnĩ ũrutani wa mbere tũkĩona atĩ silence ya Ngai kana gũkira kwa Ngai gũtiagĩrĩirwo nĩ kũhĩngĩcanio na gũkorwo ndarĩ ho. Ngai no akire one ho. Nĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, na gũtirĩ handũ ũgakorwo ũrĩ Ngai akorwo atarĩ ho. Lesson ya kerĩ, twĩ moko-inĩ ma Ngai na nĩwe ũtũnyitĩte, twĩ moko-inĩ ma mũtũmbi. Ũguo nĩ gũtũririkania atĩ rĩrĩa maũndũ me mega ona kana rĩrĩa maũndũ mathũka, gũtirĩ hĩndĩ tũgakinya twĩkore tũrĩ aika. Tũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Noguo nĩguo Ayubu arauga atĩ we nĩwe wanyũmbire, we nĩwe wahĩngĩcanirie ciĩga ciakwa ciothe, nĩwe waciĩkĩrire ho. Noguo nĩ kũririkana atĩrĩrĩ, rĩrĩa waririkana atĩ Ngai nĩwe wakũmbire na atĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtaũĩ, no ũhote kũmwĩhoka tondũ nĩ ũramenya ona rĩrĩa maũndũ mathũka, ti kuga atĩ wendo wa Ngai nĩ ũrakũnyihĩire kana areheria presence yake. No Ngai atũraga arĩ hamwe na ithuĩ na ndarĩ hĩndĩ agatũtiga. Ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na thimũ ĩyo tondũ tũrenda kuona Ngai ũtatũtigithagĩria. Ndiũĩ kana wanakorwo wĩna mũrata ũtagũtigithagĩria kana mũndũ tũngiuga crowds you. Wathiĩ haha e haha, weka kaũndũ nĩ arenda kũmenya, gũtirĩ ũndũ waku akoragwo atoĩ. Maũndũ maku me mothe nĩ amamenyaga. Ndika kana hihi mũgacemania na mũndũ agakwĩra ii nĩ ndĩramenya kũrĩa ũikaraga, nĩ ndĩramenya mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ ũyũ, nĩ ndĩramenya ciana ciaku nĩcio ici ithomagĩra gũkũ, nĩ njũĩ harĩa ũrutaga wĩra, nĩ njũĩ ngari ĩrĩa ũtwaraga, nĩ njũĩ nguo iria, ona nĩ njũĩ harĩa ũrĩaga ranji. Maũndũ macio mothe akwĩra no ũigue wĩ uncomfortable tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenywo ũguo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ maita maingĩ andũ nĩ matũmenyaga hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaragia matwĩgiĩ thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa social media kana kũrĩa kũngĩ tũkoragwo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ atũĩ makĩria ya ũrĩa andũ matũĩ. Na to nginya wĩre Ngai ũndũ ũkwĩgiĩ nĩgetha akũmenye. Noguo nĩguo Ayubu ararĩkĩrĩria chapter 10 akiuga. Agakinya handũ akamũria atĩ ũnjindĩhagĩra ta mũrũthi kana wĩ Ngai ũstokaga na gĩthũngũ no tuge to stalking. No akarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, korwo no thome mũraini wa mĩrongo ĩrĩ, aramwĩria mwathani, githĩ matukũ makwa ti manyinyi? Ta ndigithĩria ngenakene hanini. Nĩguo arageria kũmwĩra. Aramwĩra rĩu rĩ, nĩ ndĩrakĩmenya ũkoragwo wĩ hamwe na niĩ, ũkoragwo ũnguĩte, moko maku matindigithagĩria ĩ. No rĩu tondũ matukũ makwa no manini rĩ, ko ta ngĩhĩngĩrĩria ũthiũ waku ĩ ndĩgĩkenakene. Ko ta ngĩgĩtiga kũbara ũrĩa ũbaraga. No ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai ndatũbaraga nĩgetha atuĩke ũru. Ngai atũbaraga kana agagũtũtigithĩria nĩgetha atũrathime. No nyende gwĩciria ũhoro wa mũciari wĩna mwana ũtaraigua wega thibitarĩ. Mwana ũcio no akorwo nĩ arenda time e ika, no ritho rĩa mũciari rĩtiehagĩrĩra mwana ũcio, rĩikaraga rĩkĩmũroraga. Noguo noguo maandĩko ma Ngai maratwĩra, atĩ maitho ma Ngai materaceraga kũndũ guothe gũkũ thĩ agĩetha ngoro ĩngĩ ĩmwĩrĩgĩrĩire, agĩetha mũndũ ũmwĩhokete. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ acũthagĩrĩria andũ arĩa marenda gũtwarana nake, na nĩ endaga ndundu yao, na nĩkĩo atamatigaga. Na gũkorwo Ngai agĩkũrora rĩ, na kwaga gũgũtigithĩria rĩ, nĩ gũkũhonokagia kuma kũrĩ mĩtino mĩingĩ ũtũĩ ũhoro wamo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, my brother na my sister, ũtangĩmenya. No macio mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, Ngai akĩhĩtĩte akaiga atĩrĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga na ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika, kana akauga atĩrĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigithagĩria. Nĩ kũrĩ Ngai ũtatũtigithagĩria, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, twokĩra e hamwe na ithuĩ, tũkĩrĩa e hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ wĩra e hamwe na ithuĩ, tũkĩaria na andũ e hamwe na ithuĩ, maũndũ marĩa tũreka tũrĩ aika e hamwe na ithuĩ, aikaraga atũrorete na ndarĩ hĩndĩ agatũtiga, na ndaratwĩka ũguo wothe nĩgetha twĩke ũru, no nĩgetha atũrathime, nĩgetha atũgitĩre, tondũ nĩ mũrĩithi ũtatigaga ng'ondu cia rũru rwake. Nĩ ha wonaga ta Ngai akũroraga mũno gũkĩra arĩa angĩ, ũkona gũtirĩ kaũndũ ingĩka na andũ arĩa angĩ nĩ mareka tondũ maitho maku makoragwo me hamwe na niĩ. Ekaga ũguo nĩ ũndũ wa wega waku, ndekaga ũguo nĩgetha agũturie kana nĩgetha akũrĩithĩrie ũru. Ngai maitho make maikaraga matũrorete nĩ ũndũ wa wega witũ. Na Jobu nĩguo ararikia akaiga atĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũndoraga. Arageria kwĩra Ngai ko ũtangĩtigithĩria, hihi nĩ arona atĩrĩrĩ Ngai angĩaga kũmũrora rĩ, ta ruo rũkũnyihanyiha, no ndaramenya atĩ aramũrora na maitho ma tha nĩgetha amũteithie na amũhe grace ya ũndũ ũrĩa arahĩtũkĩra. My brother, my sister, maitho ma Ngai marĩ igũrũ rĩaku, no arakũrora ona ũkĩhĩtũkĩra kĩndũ kĩu ũrahĩtũkĩra, nĩ arakũrora ona ũgĩkwo kĩũndũ kĩu ũrekirwo, nĩ arakũrora. Ndarĩ hĩndĩ agagũtiga na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania wĩ mũrori ũtatũtigithagĩria ona tũngĩkorwo tũrahĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa gĩaku kĩratwĩra ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtirika. Teithia my brother na my sister, no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra na marĩa maragerera, no mateithie kũmenya atĩ ritho rĩaku rĩtirĩ hĩndĩ rĩkamauma hakuhĩ. Nĩ ũmaroraga magĩũkĩra, magĩkoma, makiumagara, magĩcoka na kũrĩa guothe makoragwo marĩ. Na tũteithie kũmenya wĩkaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa wega witũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkaga. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ support yaku kũnyũmĩrĩria na kũnjĩkĩra hinya. Ririkana nĩ ũrĩ mũrori ũtagũtigithagĩria, nake nĩwe Ngai. Rathimwo nĩ Ngai, nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.